Filas TV Morata Wagai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndi ho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Garaha wega wa matuini ni tondu wa gukwirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wiho hana atia. Ni uri na hinya wa Ngai, ni uri na thayu wa Ngai, ni umenyereirwo ni Ngai maundu-ini mothe. Ni ni menyereirwo ni Ngai na ngakena ni gukwirwo mutharaba-ini. Njitagwo Bishop John Githire na ndiratungata Ngai mahoya-ini ma rucii-ini. Ngakena ni kumenya utugi wa Ngai witu, unene wa Ngai witu uri hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ngai witu arokurathima na Ngai witu arokuhotanira. Ni Ngai watwitikiria gukorwo tukierahuka muthenya wa umuthi nigetha tumuthathaiye, tumugoce, tumwambararie na tumwihoke maundu-ini mothe. Ugie na hinya na thayu wa Ngai na ugie na gikeno kia Ngai. Tukiingira utungata-ini uyu wa rucii-ini rwa muthenya wa umuthi ngetikia Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo muno. Lekei tuhoe nigetha twambĩrĩrie. Ndagũtĩa muno we Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki. Ndakũnenehia muno we mwene thayu na we mwene riri. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũthamakaga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani mũingĩ na nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya Ngai wĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe na niĩ. Ũnyite guoko na ũnjiguĩrĩre tha Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanehoka andũ magatũbĩra, twanehoka Ngai wakwa Mwathani wakwa intercessors magakoma. Tondũ nawe kwĩ hĩndĩ werĩgĩrĩire arutwo aku makũnyitĩrĩra na mahoya wĩ kĩrĩma-inĩ, ũgĩkora nĩ makomire. Ũkĩmoria mũtingĩhota gũikara o ithaa rĩmwe, no ũkĩmera nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo. Ngoro ĩna wendo no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Rĩmwe arĩa twanehoka matũtirĩrĩre, mana korwo nĩo thũ ciitũ, mana korwo nĩo marĩ na ũũru na wĩra waku, mana korwo nĩ makomire, no getha wĩra waku ũthire na ũbacane. Ngagũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tondũ we ndũkomaga. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ndorwo nĩ hinya, nĩwe ũnjĩkĩraga hinya. Rĩrĩa ndaga thayũ, nĩwe ũheaga thayũ. Rĩrĩa thũ cianjarahũkĩra, nĩwe ũnjĩkĩraga hinya na nĩwe ũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndakwambararia muno na ndagũtĩa we Ngai wa iguru. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru muno na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte muthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩaria ũhoro wa wega waku na ũtugi waku Jehova, tũkĩraha wega na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aya marĩ mabũrũri ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, na arĩa maratwĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani wa rũcii-inĩ rũrũ, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twĩhokere wĩra ũyũ, Jehova ũrũĩrĩre no ũhotanĩre. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra andũ aku tha. Jehova, maũndũ marĩa tũgũkwĩra tũthikĩrĩrie, twamũkĩrie, twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mene anyoba ya Israeli imare meire Jehova makio ya Ngai nyeni Ngai ono gwakira kara imatiganiria mare aiki mageta one Nebukadnezaru Yerusalemu yoero na dejeri Ngai imata Kayono wakira kara, kematiga nidia, mare aiki mageta one Nebukadnezaru. Atorire Babuloni, miaka mirongo mugwanja, makiririra Jehova Ngai uria wamateithagia. Kayono gwakira kara, kematiga nidia, mare aiki mageta one Nebukadnezaru. Danieli akirira muno, maithori maitima, na ruo rwari runene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Kayono gwakira kara, kematiga nidia, mare aiki mageta one Nebukadnezaru. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndĩretĩkia ihinda no rĩgũkinya ndige kũnoga nĩ kũnyita kĩrĩkanĩro ũũ, tondũ nĩ ngũgũra mathabahu kana ũkĩgũre. Maũndũ nĩ maya, nĩ merĩ. Mwathani arogocwo. O ũrĩa ũgagĩkinya tene. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũu rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Mwathani aroneneha. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 21, na nĩho tũrona ũtungata witũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, na twarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũrutĩte na agatũthomithia na agatuĩka maũndũ mega mũno. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩtonya hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na tonya hekarũ ĩno ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atonye thĩinĩ wa hekarũ, arutũrũre arĩa marathogoranĩra thĩinĩ wa hekarũ, arutũrũre arĩa marathogoranĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, arutũrũre arĩa othe marendia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arutũrũre arĩa othe marendia na maragũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa hekarũ
hekaro ineno makoya tuti makagusia tuti metha inesiao makaigirira ndutura nigetha medie Jesu Kristo muru wa Ngai riria ingirire kuo akingaura niario the meda nagiria kuo akingaura niario the maguragira kuo na akingaura nia metha siao na ite siao na ndutura siao ne hari undu mwe ngwenda gukuririkania rucini rwa muthenya wa umuthi ati we ni we hekaro ya Ngai mwiri uyu waku ni utwarite thoko theini wa nyumba ine ya Ngai we ni we hekaro ya Ngai mwiri uyu waku ni werekeirie maundu ini maguthira na Ngai ni arenda kungaurania kiria kiragia hekaru ino yake nigetha kamehe muoyo wa tene na tene mwiri uyu wakwa niguo hekaru ya Ngai no ndaingira thini wa ihoero meciria makwa ni mahagaiguna ni mathuku ngathaitha Ngai uria wonaga hithoini etikire gutheria hekaru ino yake tondu niwe weriria afarisai na ndikimarua nyumba yakwa ni nyumba ya ihoero no inyu mumetuete nguruga ya tunyani nyumba ya baba ni nyumba ya ihoero no inyu mumetuete nguruga ya tunyani kigo giki ni ndikieritie handu hangi na Ngai igwa gigikira ngoro yakwa hinya ngenda gukwira ndagikaini no na ithaa riri muru wa Ngai ari hamwe na ithui akienda kuruturura kiria kiuru githini wa ngoro-ini ici citu ona meciria maya maitu muru wa Ngai ari hamwe na ithui agitharia mwako uria twakitwo ni ngoma thini wa hekaru-ini ino ya Ngai muru wa Ngai ari hamwe na ithui agiakura mwako uria twakitwo ni Saitani thini wa hekaru-ini ino ya Ngai tondu ino hekaru niyo Ngai eriririe agatorania nayo miaka itari muthia ino hekaru niyo eriririo ni Ngai niyo Ngai atuite matua ma kumithambia na kumitheria makiingira thini wa hekaru ya Ngai makimigarura magitiga kumitua nyumba ya ihoero makimigarura magitiga kumitua nyumba ya uthamaki wa Ngai makimitua thoko na makimitua ndunyu ningutia Ngai uria wonaga hithoini uria wonire nyumba ino ni yagararwo na yagirwo gitiyo kiayo akimenya ni gutume gutuma muriu athi akaharaganie na akaruturure kiria giothe kiari thiini wa hekaru-ini iyo na aria othe macemanitie kuo akimaruturura ni tondu wa waganu uria mari naguo menya hekaru ino yakitwo na moko ma andu menya hekaru ino yakitwo na ikamurwo no gukigia na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ona atungatiri aria matungataga kuo makimigarura makimitua ngurunga ya tunyani makimitua ngurunga ya maheni makimitua ngurunga ya uragani makimitua ngurunga ya uici makimitua ngurunga ya umaraya makimitua ngurunga ya utharia makimitua ngurunga ya njuku no Jesu arungie murango-ini akiingira thiini wa hekaru-ini ino nigetha aruturure kiria gikuo kiuru nigetha aruturure kiria gitari kuo kiega neguka na musarisa tondu ni murithi heguka na ruthanju tondu ni murithi na gutire murithi uigaga ruthanju thi riria arathie kurithia ngondu ciake mundu wa Ngai thikiririe rucini ruru hunyite wega na uthikiririe kiria githiini wa ngoro yaku ithui no twage gutaukwo no roho mutheru wa Ngai ni ataukagwo nie no njage gukwerewa no roho wa Ngai ni egukwerewa nie no njage guguthikiriria no roho wa Ngai ni eguguthikiriria kiria kiuru githiini wa ngoro yaku no na mwone guguthengia no mwene hekaru na mwene matu-ini ni eguguthengia thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rucini ruru niwe ui mwiri ucio waku ati ni hekaru ya Ngai no ni ui maundu maria mwiri uyu utitikanitie ni ui maundu maria mwiri uyu ukuwite mwiri uyu na ni hekaru ya Ngai ni ukuwite uici mwiri uyu na ni hekaru ya Ngai ni ukuwite uragani mwiri uyu na ni hekaru ya Ngai ni ukuwite waganu no Jesu arungie murango-ini akiuringaringa
akienda gutheria mwiri uyu ni tondu ni amenyete niguo akuireire na niguo tumite oke muhuro wa riowa authambie na autherie na thakame yake nigetha utorania wa Ngai witu wonekane nigetha hinya wa Ngai witu wonekane rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twi thiini wa kigongona-ini kia njathaini utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini ningwenda unyite mwiri ucio waku waririe Ngai iguru riaguo ino ni hekaru yaku mwathani no thiini wa hekaru ino kwi biacara ithiaga kuo itari njega ino ni hekaru yaku mwathani no thiini wa hekaru-ini ino ni kuiyurite roho wa maheni ino ni hekaru yaku mwathani no thiini wa hekaru-ini ino ni kuiyurite roho wa umaraya na uici thiini wa hekaru-ini ino na niyo hekaru iria itumite ume iguru uke thi ni kuiyurite uhinga na rumena ni kuiyurite ruthuro na muku ni kuiyurite roho wa mwendo neno ni hekaru yaku mwathani no ni ngugutheitha murithi mwega ni ngugutheitha we mwene uhoti hurutulure thiini wa hekaru ino yakwa mathaga maria mothe ngoma handite thiini wa mwiri-ini uyu wakwa mwiri uyu wakwa ni hekaru yaku na riu utangirutulura maroho maya ndingitoria thiino mwathani ndagutheitha unjiguirire tha ni tondu ni ndirenda hekaru ino ikare itheru ni ndirenda hekaru ino ikare njega ni ngwenda hekaru ino ikare igukenagia no ni njohetwo cioho ni ndaimono ni njohetwo meciria ni caitani ni njohetwo moko makwa ni ndaimono maguru makwa matithiaga itindo-ini iria ciagiriire no ni ndakuhoya unjohore Ngai ni ndakuhoya utherie hekaru ino ni ndakuhoya wigocithie na hekaru ino ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wee murithi mwene uhoti ino ni hekaru yaku no thiini wa hekaru-ini ino kuiyurite roho wa gucumikira kuiyurite roho wa kwananga kuiyurite roho wa kuhurunja kuiyurite roho wa unuhu ukanigetha urutulure roho wa unuhu uria wi thiini wa hekaru-ini ino yaku umithambie na umitherie ni tondu ni nduite matua mega ma guthikiriria thiini wa hekaru-ini iyo ya Ngai iria yake itwo ni andu aria mari kuo mahinda macio Jesu akiruthiriria akiingira thiini wa hekaru-ini iyo agikora ni kwendanirio kurendanirio ni thogora marathogorana ni indo marendanirio kuo akirakara akingaurania metha akihingurira ndutura akimera inyue afarisai aya na andiki marua nyumba ino yakwa mumituite ngurunga ya tunyani nyumba ya awa ni ya ihoero biacara igithata na igithuka ni kaba biacara ithate ciagwika uru thiini wa nyumba-ini ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu manathie hekaru-ini merigiriire kuona maundu mega magatungana na maundu me magigi Ngai tuiguirire tha Ngai tuthererie hekaru ino theria hekaru ino theria kigongona giki theria miri ino itu ino tugutungatagira nayo ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai twetereire gwika maundu manene maria maroimana na kuriwe muthenya wa umuthi rekei tutaukwo hekaru ni ki rekei tutaukwo mugambo wa Ngai rekei tutaukwo ni kiugo kia Ngai kiria riirie farisai na ndeki marua kiria riirie andu aria akorire makiendia na makigura nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyu mumituite ngurunga ya tunyani ni andu aigana manaingira hekaru-ini ino magatunywa indo ciao magatunywa migunda yao magatunywa ngari ciao na nyumba ciao na ni hekaru ya Ngai mehokete aria makora kuo tondu ni wendia na uguri wi thiini wa nyumba-ini ya Ngai tondu ni wendia na uguri wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni andu aigana manaingira thiini wa hekaru makenda gwatorania hekaru ya Ngai tondu wendi wao ni mwitio hinya wao ni nguthi hinya wao ni mwiono hinya wao ni gwitugiria ihinda rita
tare ikinyu makigayania hekaru ya ngai makagayania hekaru ya ngai ni tondo wa mwiteo wao ni tondo wa nguthi ciao makimetua ngurunga ya tunyani angimokite nigetha matunyane andu angimokite nigetha matunyane mbeca angimokite nigetha matonge mone gia kuria na gia kunyua no ngai tutigithukanie na maya mothe thiini wa hekaru-ini yaku ni muoyo wa tene na tene turetha nigo kwirigirira turakwirigirira nigo gutia turagutia muno we ngai wa iguru muthamaki wa thamaki hekaru-ini ino tuingirite twirireirie kumathia uthio waku twirireirie kumathia kiugo giaku twirireirie kuona hinya waku no ti maundu maria mari maguthira aria mathiaga kuonjorithia ni wa maingatire aria meguku nigetha monjorithie ni ugututigithukania nao ngai ni ugututigithukania nao murithi mwega ni tondu ni uritha na ni uri uhoti aria meguku nigetha megwatire kirindi monage gia kuria na gia kunyua ni ugututigithukania nao ngai ni tondu ithuĩ twĩ haha nigetha tumathie muoyo wa tene na tene na tuingirie ng'ondu nyingĩ uthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni kũrĩ mokĩte hekaru-inĩ ya ngai na maũndũ matiganĩte we nĩwe ũĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na njĩra ĩrĩkũ we nĩwe ũĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio thiaga na njĩra ĩrĩkũ kwaya gũkorwo thiĩte kuo nĩgetha wĩnyitĩre gĩkundi ũhote gwatũra kanitha wa ngai na ũhote kũgayania kanitha wa ngai ũgĩe na kĩrĩndĩ gĩgũkuuma thutha wĩ kũguo ũkĩgũra andũ wĩ kũguo ũkĩhenia andũ Jesu nĩ aroka tondũ kĩgongona nĩ gĩake tondũ hekaru nĩ yake nĩ aroka kũrutũrũra meciria mothe mathũku nĩ aroka kũrutũrũra wara wothe wa ndaimono nĩ aroka kũrutũrũra maheni mothe me thĩinĩ wa hekaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa hekaru ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe twĩtigĩrĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hinya waku reke ũtũkinyĩrĩre Mwathani wega waku reke ũtũkinyĩrĩre Ngai witũ kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie Baba ũtugi waku reke Ngai ũtũkinyĩrĩre kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe twĩ thĩinĩ wa hekaru yaku ũgĩũka kũrutũrũra kĩrĩa gĩkuo kĩũru Jehova tũririkane no tũiguĩrĩre tha Jehova tũririkane no tũĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndanengana na thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku tondũ me thĩinĩ wa hekaru yaku nĩgetha magũteithie na makũgocithie aya matirĩ kuo nĩ tondũ wa wendia na ũgũri aya matirĩ kuo nĩ tondũ wa roho wa kwĩenda aya matirĩ kuo na roho wa ũhinga mekuo makĩmathia ũthiũ waku Ngai tũma tuone nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũma tuone nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wega waku Ngai reke ũtwarane hamwe na ithuĩ wega waku Ngai reke ũtũigane rũcinĩ rũrũ wĩra waku Mwathani nĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maitũ nĩ mwagĩrĩru matũ-inĩ maitũ nĩkĩo twerekereria harĩwe tiga marakara hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrorio ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya maruo tiga Baba kũrorio ũthiũ waku na kũngĩ ti itherũ ĩno hekaru nĩ ĩgũcambithĩtie ĩno hekaru nĩ ĩkũnyararithĩtie ĩno hekaru ndĩgũtĩithĩtie ona atĩa nĩ kũnyararithia nyararithĩtie wĩra waku no twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe no tũhe ihinda rĩngĩ mũrĩithi mwega nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũgũgũkenia wĩra ũrĩa ũgũgũtĩithia wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia nĩ tondũ wee nĩwe Ngai wee nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ wee nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rathima andũ aku no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Roho kakeigurira gikena na kĩrii
murata wakwa kiona vega tutigane omudu jira yake alia baba mulia oro na ile kwa baba mulia ganasia nasia keke Na mudo lo ne ado na ne makaeri dio ne murai kawa kwa alia baba muria oro na ile kwa baba muria ganasia nasia gege iki gige toki ne ne mudo ati geide na ni na magi kia mwaki ne oro ne mai me Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega ariu na ari ithe witu. Twithini wa kiugo-ini kia Ngai na twithini wotungata-ini wa mahoya ma rucii-ini thiini wa Mathayo 21 na twikigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathaini na itura ria Njathaini nikuo Matha Church itu iri na nikuo turi Theophilus Church Theophilus TV nikuo Ngai witu atwihokeire wira uria atuhete nigetha tumurutire wira twathoma uhoro wa hekaru thiini wa Mathayo 21 kamurai-ini ga 12 ati nake Jesu agitonya hekaru ya Ngai akirutorora ihinda ni ikinyu ariu na ari ithe witu ino ni hekaru yakorirwe kiederio yakorirwe kigurirwo yakorirwe githogoranirwo no Jesu akirakara ni tondu wa wendia na uguri uria wari thiini wa nyumba-ini ya ithe ni ngutiya Ngai wa iguru uria ukuruturura kiria gikuo kiuru thiini wa hekaru-ini ino ni ngutiya muthamaki wa thamaki uria kweheria kiria gikuo kiuru kiria kirathogoranwo thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni kuri na kigongona kirathogoranwo ni kuri na indo irathogoranirwo kigongona-ini ni kuri na wira urarutwo wihithiirwo no tondu kwi Ngai matu-ini ni ekweheria kiria kirarĩrĩrio kando na uge wa Ngai wira wa Ngai uria uracirirwo Ngai ni ekurugamirira ni tondu ni Ngai wira wa Ngai uria urokirirwo Ngai ni ekugitira ni tondu ni Ngai Jesu agituiria akiona andu aya me thiini wa hekaru na tondu me thiini wa hekaru matireka uria hekaru itariĩ matireka uria hekaru ihana mareka kuringana na wendi wa ngoro ciao ona meciria mao akiingira thiini agikora ni wendia na uguri wikuo akiingira thiini wa hekaru agikora maundu maria mekuo ni maundu matangigocithia Ngai kiugo kia Ngai kiroiga akirutirura aria othe matuire mathogoranagira kuu hekaru aking'aurania metha ciaria makuranagia mbia ona iti ciaria mendagia ndutura ni kwari na iti cia endia ndutura ona hekaru-ini ino muthenya wa umuthi ona kigongona-ini
negeke dagekaina na idhariri, nekole naite siya edi ya dutura, nekole naite siya adu, na maikari ireite ishio, magesire la vera wagai kiube. Ona dhini wahe kalo ineno, ona dhini wake gogona inegeke, nekole adomena madhuguda magoro ojuru, nekole adomena meshiri ya madhuku, na gaiwi ito niegoka, na hinya wake nioko maruturura, dhini wale tuwalea Jesu. Mudhamaki wa dhamaki, wio rutururaga, kerea kioruge dhini wanyoba ineaku, wio dhegagia, kerea getagirira dhini wanyoba ineaku, dhegia kerea getagirira dhini wake gogona inegeke, dhini wale tuwalea Jesu, mudhamaki wa dhamaki. Kogikoro korea domara adhogorana, kogikoro wado korea do gai wako mwadhani wako wa mara akorania, mbesa na maodomare ya malekuo, Jehovah madhegia netodo neolehinya. Ona nita andugata na gobaya wena waku, daruto lola kerea gekuogio the kioru, dhini wale tuwalea Jesu. Nyobaya gaine nyobaya ihoero, tinyobaya goka gotala nado, tinyobaya goka kogaya niado, tinyobaya goka gowaturado, tinyobaya goka gotigido kaniado na wedo wagai. Manye de nye de taduga tayagai. Dikweda wedo wadu. Ndeka vatu wede gai idhuwe. Tomadhia gayuri otase jagia. Na gayuri otagalurukaga. Ne idhuwe totigweda fefa koreado. Totigweda fefa koreado walea gai ya tonete. Togweda fefa kwe gai. Iri etadhiraga. Jesu age tonya hekaro ya gai. Akilutululari ya themato ilo madhogora nagira kuhu hekaru. Akingaura niya medha, siyale ya mako ulanagia bia, ona ite siyale ya medha gia dutula. Aki kimero horo ne wade ketuo, nyoba yako wa, igetago wa nyoba yako hoya giruo. Noi nyue, nemotomete tuweke guru gayatu unyani. Nyoba yako wa, igetago wa nyoba ya ihoero. Noi nyue, nemotomete tuweke guru gayatu unyani. Nemotomete tuweke nyoba ya ohi. Nimotomete etuweke nyoba yako menuo. Nimotomete etuweke nyoba tale yago teo. Zeine wale tuwalea Jesu. Eno nyoba nego tuweka nyoba ya ihoero. Nagoku wadone male igira kakuo. Makari ya na makanyua kigoki ya gai. Makanyo toka mugate wa muoyo. Makari ya mwere na makanyua dhakame ya Jesu Kristu. Mako imama leo hore na male ya honu. Zeine wale tuwalea Jesu. No higoge koro wekuo. Sio jaiti igihone la kigogo. Gona inegeke, idhuwa iti gezira kego gona inegeke, ohigoge korua wekuo, lumena rudhoro roge korua wekuo, Jesu dagi onekana, zeine wahe karo ineno yake, none gote ya gai wa iguru, uriawoira mosharisa, akelutolola alio the meda nageri ya kuo, alio the madhogora nagera kuo, akemalutolola ne todo ne gai, oshio newe gai uri aturatu ugata, dage kaineno na idhariri, nane gai okolutolola, ohigori ya wode weke gogona ini negai okoruturura okorokuwa beso ya weke gogona ini negai okoruturura lumena lori adua gai mameneto wanaruo zine wake gogona ini negai okoruturura oruo ziore wadhele ilio negoma zine wahe kalo ineno ya gai gai lirikana keredege yaku lirikana aduaku we watonya zine wahe kalo ineno nekugoro igire eno ninyo bayakoa na ninyoba ya ihoero no inyo ni mometuete guru gaya tunyani ni mometuete guru gaya ohiga guru gaya rothoro guru gaya romena moro na mwale wa ile witu niwega uigwe mugamba wa gai niwega ukinyirirwo ni kiugo kia gai kiria gutari hindi gigucenjia kana gikugaruruka kiria gitari hindi gikugaruruka uturo-ini waku wothe Jesu muthamaki wa thamaki kiugo kia gai kiugaga agitonya hekaru ya gai Nato nyahe karo ya gai Ake korari othe meda nageri ya kuo Ake ruturulari othe mato ira madhogora nagera ako uhe karo Ake ngaurani ya meda siyari ya mako uranagi ya bia Ona ite siyari ya meda gia dutura Ite siyari ya meda gia dutura age sidhegia Ali ya mako uranagi ya bia na dutura ake madhegia Nekore ya domarako urani ya bia na meyo ya yado Nekore ya domarako urani ya bia na siya na siya dhuri na atumia na anake na iretu No gai to teithie kigogona inegeke digakuranie bia na mioyo ya andu digakuranie bia na thuri digakuranie bia na atumia aria marikuo digakuranie besa na nakena iretu aria marikuo no aria mariho mari na rohoyo wohinga wagukuranie besa na mioyo ya andu nidakanjara-ini ciothe cia daimono nidakanjara-ini ciothe cia
cia saitani dete kia kwe gaiota sejagia ona kwe gaiota garurukaga Jesu niwe warutururire ari othe mathogoranagira zeini wa nyumba ine ya ngai niwe warutururire ari othe mari hekaru ine theini akirutururana ari othe matoire mathogoranagira kou hekaru akingaurania methe ciaria makuranagia bia ona ite ciaria medagia ndutura agikimira uhoro ni wandiketwo nyumba yakwe getagwo nyumba ya ihoero no inywe mutumite etuike ngurunga ya tunyani ni mutumite wira wa ngai wagithio gitio ni mutumite wira wa ngai wagithio kiene ni kutua wira wa tunyani ni kutua wira wa maheni ahunjia ni magarurukite andu othe ni magarurukite ni magite kwaria kiugo uria gitarie ni magite kuheana ndumiriri uria itarie marario ndumiriri cia besa ni tondu mekirire nda ciao tari ngai twikirire nda ici citu tari ngai no ngai tutigithukanie na roho wothe wa ukoroku tutigithukanie na roho wothe wa uhinga tutigithukanie na roho wothe wa maheni thiini wa ritwa ria Jesu ngai wi iguru ni ukuigua ni ugututhikiriria muthenya wa umuthi ni ndirenda wiamurire kigongona giki ni ndirenda withererie kigongona giki ni ndirenda uruturure kiria kiri kuo kiuru kiri giathuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ruturura ni tondu wi ngai ruturura kigongona ini uthinjiri uria utagireire kigongona ini uruturura ni tondu ni urithana ni uri uhoti ruturura aria mari na uhinga kigongona ini ruturura aria matakumenyete wega mwathani marakurania mioyo ya andu na mbia mararuta magongona mohoi wa mihianano na makaruga makigongona ini giaku Jehova roho wa ukoroku uruturure kigongona ini roho wa ruthura uruturure kigongona ini roho wa rumena uruturure kigongona ini roho na wara wothe na uhinga wothe wa saitani uruturure kigongona ini thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki mwene thayu na mwene hinya ona mwene riri egocithie na kigongona giake mwathani arogocwo muno madiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 14 na atumumu na ithua magithie kuri we hekaru-ini nake akimahonia wona kiria kiuru gia thengio thiini wa kigongona-ini kia ngai itumumu ciaingira thiini wa kigongona-ini kia ngai tondu uhinga ni wa thengio tondu rumena ni rwa thengio tondu njatukano ni ya thengio itumumu ni ikuona ringi cionje ni igucambica ringi ni igucambicoka ringi ni ikurugaruga ringi ni igukena ringi thiini wa ritwa ria Jesu aria arwaru ni mekuhonio tondu kiria gikugiragia roho wa ngai aharuruke thiini wa kigongona-ini kia ngai ni gia thengio ni roho mutheru wa ngai ni gia thengio ni Jesu Kristo wa ngai atumumu ni mekuona ringi ithua ni igwitwara ringi cionje no igwitwara ringi atumumu ya arwaru no mekuhona athuri arwaru no mekuhona ciana no ikuriuka ona karia ka jairu gakwite no kariukire ngai witu wi mwihokeku iguru ria maundu mothe na iguru ria kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka madiko ma ngai makoiga na atumumu na ithua magithie kuri we hekaru-ini o iyo yendanagirio mwathani arogocwo nake akimahonia o guku gukwendanagirio ndutura o goko kuma no hinga gugithambio na gugithera Jesu itwage kwamura kuhonania gukioneka thiini wa hekaru kwamura na gukioneka thiini wa hekaru itumu mwikioneka thiini wa hekaru na igituika cia kuhingurwo maitho cio jena ithua igikioneka thiini wa hekaru na tondu ni theririo ni mweneyo hinya wa kwarahura no kioneka hinya wa kuhonania kioneka ni ndagutia we ngai wa iguru kigongona giki ki moko-ini maku leke hinya waku wonekane iguru ria gutheria giko kiria kiri kuo iguru ria gutheria waro uri uri kuo iguru ria gutheria maheni maria mari kuo iguru ria gutheria ruthuro ruria ruri kuo itumumu ituike cia kuona ciaingira thiini wa hekaru-ini ino igoka na ikona hinya wa ngai aria mohetwo makohorwo aria manyamarikite makanyamarurwo aria hinyaru magekirwo hinya ni tondu hinya wa ngai ni kuo ri hinya wa ngai ni wonekana kuo ni gwatherio ni kwarutwo giko giothe atumumu makioywo makiingira thiini wa nyumba-ini ya ngai makihonio na magitherio mwathani arogocwo aria othe mari arwaru
makihonio uguo noguo gweda ngai wike kigongona inigiki kiria gikuo kiuru gikugiria kuhonania kurekererio Jehova githengie Jehova kiriro na gitagirire kigongona inigiki githengie nigetha ndwaya ngai aya maguthuritwo ni mirimu maingira thini wa kigongona inigiki makahonio tondu ino ni hekaru yaku wigocithie Jesu kigongona githeru wigocithie murithi mwega wigocithie ngai wa iguru wionanie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu ni uri hinya watwira nake Jesu agitonya hekaru ya ngai akirutulula ari othe matuire mathogoranagira kuu hekaru aking'aurania metha ciaria makuranagia mbia ona iti ciaria mendagia ndutura kamurainä ga ikumi na ithatå agikimera uhoro ni wandikitwo nyumba yaku igetagwo nyumba ya kuhoyagirwo no inyuĩ ni mutumite ituike ngurunga ya tunyani akimahe uhoro na akimera nyumba yakwa igetagwo nyumba ya ihoero no inyuĩ ni mutumite ituike ngurunga ya tunyani na nikio na mirimu yarehwo kigongona ini andu matirahonio tondu ngai aruthiriria ndarona kigongona arona uhingo uria wina pastors arona uhingo uria wina mareverend arona uhingo uria wina mabishop arona uhingo uria wina maevangelist arona uhingo uria wina maapostles ngai witu ni mwihokeku aruthiriria arona uhingo uria wina mapresbyter ari othe manengeretwo wabici ya mwathani magakoragwo kuri na uhinga munene uragiria kuhonanio kurekererio uragiria kuohora no kurekererio ngai witu ni atuteithie ari na ari ithe witu ngai witu ni atuhotanire ndungata na ngombo cia wira wa ngai wewe no hinga thiini wa nyumba ini ya ngai kwi mundu wi haria nja wetereire kuingira honio no ni aregete kuingira honio tondu wo hinga waku garuruka muru na mwari wa ithe witu urugame wega kiugo-ini kia ngai we mwaganu thiini wa nyumba-ini ya ngai ni kuri kionje ki haria nja gietereirio thengerio waganu waku kigongona kia murwo nigetha kigire ugima wakio wa mwiri thiini wa kigongona-ini kia ngai ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni mutugi mwathani arogocwo maandiko makoiga atiriri thiini wa murainu wa 15 na riria athinjiri ngai na anene na riria athinjiri ngai aria anene ona andiki marua monire ciiko cia magegania iria ekire ona ciana ikianirira hekaru thiini ikiugaga hosana muru wa daudi ri makirakara bwana asifiwe sana ndungata na ngombo cia wira wa ngai ni mwaigua thutha wa jesu gwika maundu mega rwimbo ruo toria na rwimbo rwa rugoco rukigia na tunuini twa ciana rukemi ruohonokio rukigia kanuini ga ciana ciana ikianirira muno na ikiuga hosana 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 guthera kurathimwo niwe muru wa daudi afarisai na athinjiri ngai aria mari no hinga kigongona-ini makiambiriria kuigua uru ngoro makiambiriria gwakanwo ni ngoro aria mathiite nigetha magatege andu mathie makambiriria makanitha nao aria mathiite nigetha marie na manyue aria mathiite nigetha magie igweta na magie ngumo makiambiriria kuigua uru ngoro ni tondu kigongona kia ngai ni giatherio na ni kwambiriria kwamukirwo ciama thiini wa kigongona-ini kia ngai na ruo rugoco ruria ruonekire tunuini twa twana ni thiomi cia iguru thiomi njeru iria ithiomagwo ni andu matari na uhinga iria ithiomagwo ni andu matari na rumena iria ithiomagwo ni andu matari na ruthuro iria ithiomagwo ni andu mari na wendo muingi na iria ihonokanagia tondu thiomi ciheanitwo ni ngai ni ihonokanagia ni ciohoranaga ni iteithagia andu a ngai ni ciakaga kanitha wa ngai thiini wa ritwa ria Jesu ti kumomora imomoraga ni gwaka ciakaga ti gwakura ciakuraga ni gwaka ciakaga
lue bohosa na loge kero, lure meine loasiana, logosha in loasiana, sia naikiana le kiuga hosana, guzera kora di muonewe, we moroa gayore aveiguru mono, we hota nagade no hota nagaiguru, nawade kimaroa, na farisai, na de jeri gai, makera karamono, niodoa mao domasio, kiokia gai kiroiga terere. Nalelea adejeri gai, alea anane, onade kimaroa moni resi yekosi ya kogegania, iria ekire, onasia naikia nalelea hekaro zeini, ikiwaga hosa na moroa daudire, makirakara. Sia naikia nyituwa nalue boru otoria, zeini wane meinesi yao, makiwaga hosa na moroa daudi, kurazi muonewe, hosa na moroa gayole ya weigoro mono, hosa na mudhamaki wa adhamaki, hosa na mueneriri, Hosana dagetari wa madagetari, hosana mudhamaki wa adhamaki, hosana muene hinya, hosana muene otorania, hosana murutani wa arutani, ade kimaruwa na afarisai, na dejeri gai makirakara, mwadhani arogo suo. No Jesu wa kimenya dosio ne marakara, netodorwe boru ororwa inu wanesiana, nerwe boru otoria. Goina rwe boru wa gutoria muthenya wa muthi ni tondu wa hinya no tugi wa ngai ni tondu wa hinya no nene wa ngai utorania wa ngai ukionekana ginya ciana ikigia na rwe boru weru ginya ciana ikigia na rwe boru utoria hinya wa ngai ukionekana andu aya makirakara na makiigua uru muno makiigua thina ngoro ciao thiinie makiigua ruo ngoro ciao thiinie ni kuona ginya ciana cia magaruruka Na mesi ilagio ni adhuli ya kanidhega. Mesi ilagio ni atu ugateli ya gai yega. No magikoro ni akura akarela. Kigoki ya gai. No tora ni ya wa gai. Magikoro ni atu ugateli. Alea mateda girado maudumega. Magikoro ni adhe jeli gai. Alea maho ya girado makue na madhire. Magikoro ni adhe jeli gai. Alea marutagado magogona mada imono. Na alea maho ya gira alea gemadhire nigeza omego watira kire ya mareda kuigo watira. Magikoro ni adhe jeli gai ya mwede bosio. No gai ya kegarura. Agekira lue boro wero. Lue boro wa hosana. Guzera kurazi muamuro wa daudi. Lure meine wa siana. Makirakara na makiigua uru muno na hekalu ririkana hedeyo ne kuruturorirwo indo iria ciekuo njoru ne kuruturorirwo roho wa wendia na uguri ne kuruturorirwo roho wa ohinga roho wa biacara ni weheririo kanithaini toria umuthi uyu kanitha nyingi ciena biacara nyingi thiini wa makanitha ngai witu ni ekuruturura roho uyu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ngai witu ni mwihokeku Madoko makoiga atiriri. Hallelujah. Lino kamra ni 16. Makimori atiri. Kayote kuigua uria ciana isi ikuga. Messi lagia Jesu ni akofiga uga wa ciana. Kayote kuigua uria ciana isi ikuga. Kayote kuigua uria ciana isi ikogosa. Kayote kuigua tiga uigura Jesu amacokeirie. Mwathani arogocwo. Nake Jesu akimera atiri. Eni. Nego igua, todo ne are na matomako igua. Eni, nego igua, na inyuele, kaimutale muwadho wa masi yugo. Na niguwa mwle atuwa nenea mawadho. Kamutale muwadho wa mawadho. Kamutale muwadho wa masi yugo isi. Nesi yugo ireko isi. Atetunwe inetu watu wanana agege, ne watu mire hoimero goso, lore ya roiganelu. Tunwe inetu watu wanana agege, we gai ne watu mire hoimero goso, lore ya roiganelu. Zayo nariri wa gai uroge igoro reanyu. Hinya wa gai urone kana igoro readhulia ya. Na atumia nanake na iretu na sianasi ya gege. Tonwe inetuwa nyu. Gai ni atume hoimero goso. Lore alo iganeru wagote hithi ya gai. Kanwe inegakoa. Gai toma hoimero goso. Lore alo ega wagote hithi ya. Na lore alo iganeru. Mwadhani ya rogoso. Kanwe inegakoa. Gai uroto mahaina weboru otoria. Lore ya logo goteithia. Na lore ya togo kogosha na luo. Zeino ware toalea Jesu. Jesu wa kemera. Kamotare muadha wa masi yugo isi. Todo na omanori ya Jesu wa terele. Kota ya kuigua lea siya na ikuga. Muadha ni ya logo osu.
ngai witu ni mwihokeku na kya kimoria kayo na inyu mutari mwatho maciugo ici muigwa tetunwini twa ngenge kirya kiriumaga kuo muigwa tunwini twa ngenge kirya kiriumaga ho muigwa tunwini twa ngenge rwiboro ria ruri inaguo ho theini wale twa ria Jesu muthamaki wa thamaki ate tunwini twa twana na ngenge ni watumire ho imerugoco ruri aruiganeru na kya gitigana nao akiuma itura riu agithie Bethania akirara kuo mwathani arogocwo muno ngai witu amurathime ariu na rithe witu hekaru ni kigongona kia ngai no ni gituitwo nguruga ya tunyani ni gituitwo nguruga ya henania hekaru iwe ngi ni mwiri uyu witu mwiri uyu niguo kuwite magongona moho wa mihianano mwiri uyu niguo kuwite uhinga muingi mwiri uyu niguo kuwite rumena ruingi tatiga gwitua special honokio-ini tatiga gwitua mundu wa bata honokio-ini tamenya ithuo othe turia mathia muoyo niguchariye turacaria ngai nigwetha turetha ngai mwathani arogocwo muno ngai witu aromuririkana ngai witu aromwika wega tugithie na mbere na mahoya maya ma ruci-ini twi thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church itura ria Njathaini ngai witu akurathime muno ngai witu akuonekanire muno ngai witu aguteithie muno no ta ukuo ni hekaru ria hana ndibatie kwendanirio ndibatie kuguranirwo ndibatie gukorwo na roho wa uhinga ndibatie gukorwo na roho wa rumena ndibatie gukorwo na magongona mohoi wa mihianano na Jesu akarutura maundu macio mothe wonje uria wi thiini wa hekaru ni uguthira murimu uria wi thiini wa hekaru ni uguthira ruo ruria ruri thiini wa hekaru ni uguthira kwaya gukorwo rumena rwaku ni ruo rurahingiriria andu aria arwaru maingira nyumba-ini ya ngai matingihona ni tondu wa ruthuro rwaku ni tondu wa rumena rwaku ruria ukite kwenderia andu a ngai ruria ukite kuneana kanitha-ini ruria ukite guthukia wira wa ngai naruo ngai witu arotuteithia na ngai witu arotuhotanira no tuguthie na mbere na mahoya nigetha ngai witu atuike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu nacio hekaru ici cia miiri ni tukugweta hanini uhoro wacio thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru Odiga yore abuela yore ruagira toda makina inyo tukuna mudenya yeleo agua dobe arikia kuotana digari sia jeova utatu mudelu toda makina inya muiwa solo toda meterera indiki ya tuotane Kia kuotana mugambo wa soro Nyuka uole alainde na siothi na iguru Kiga kujo sierio dhio indi wa Jehova Indi oga turume ni akone karumkie Kiri magia zayuni ya muenda lea theru Maotane bala indi kumba itulisi ya di Tare adelu ndigo mauruke Na moma idoli mao matuike gikeno Tulewezi adeo deikarira na kia Na wale amarutire mavira matu Kuri andike makona guoko iniku wakai Yoituirole ake oto marolio mwakimi Tugatula Kwa ugo tire kia Agu tire maidoli Tu
ukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana Walikia kuotana mugambo wa soro Nyoka uole laini na sio dhina iguru Kiga kujo sierio dhio ini wa Jehova Indi oga turume nia kone karungi Ile magia zayuni ya mwena lea theru Maotane paraini kumaitulisia dhi Maidori mao matuike gikeno Turele siya deo de ikarira na kia Na wale amarutide mawira matuhu Uria neke makona guopo ine kwa gai Noituiro lea keoto marolio muakini Keno niyo tugatura Kuhugo tire kia gotire maidoli Tukainagira Jesu munene wa thayu Muthigari uria mwega ni uria uruagira Uthamaki na inyo tuku na muthenya Niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana
Hallelujah. Mwadhani arogoswo muno. Mirino itu ni hekalo ya Ngai. Mwiri usio waku ni hekalo ya Ngai. Mwiri usio menya uredwo ikare wi mutheru. Mwiri uhakagwo giko niki. Mwiri uhakagwo giko ni kuna madhani ikumi ma Ngai. Mwiri uhakagwo giko ni kwagarara uge wa Jehova Ngai. Mwiri uyu ni uhakagwo giko ni roho wa umaraya. Mwiri uyu ni ugiaga giko ni roho wa utharia. Mwiri uyu ni ugiaga giko ni kuruta magongona matagiriire. Na mwiri uyu ririkana niguo ukwirirwo mutharaba-ini. Mwiri uyu ririkana muru na mwari wa ithe witu niguo uruteirwo igongona riega na ritikiriku muno giti-ini gio thamaki gikarekereria Jesu Kristo muru wa Ngai ni tondu wa mwiri uyu. Mwiri uyu ni wakinyire kwaguo na Saitani endaga kuucina na gutura ucinaga na mwaki wa tene na tene. No iguru na Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru arenda gugakugarurira mwiri uyu. Waikara uthingu-ini na utheru-ini na waikara kiugo-ini kia Ngai ni ugatorania na Jesu utari muthia hatari muthia metuko matari muthia sorry. Bwana asifiwe sana. Hekalu ino ya mwiriri ni kigiraga thiini wa hekalu iria yakitwo na moko ma mundu. Mwiri uyu ni utonyaga thiini wa kigongona-ini kia Ngai ukambiriria gwitia tondu hihi ni urarutheriria ukona wina gatani mutheba mwega muno. Mwiri uyu ni utonyagia thiini wa hekalu-ini ya Ngai ukautonye thiini wa kigongona-ini kia Ngai ukambiriria kuona andu aria angi ta matari andu ukambiriria kuona ta wi mugi muno. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu ni utonyagia hekalu-ini ya Ngai uri na uhinga na rumena na ruthuro ugakorwo mwiri uyu waku onaguo ni ukuwite thoko itiganite onaguo ni ukuwite maundu matiganite no ni tugwitikia Ngai tondu ni aingirite thiini wa hekalu ni egutuhonia mehia ni egutwehereria mehia na tuhonie mirimu yothe ya mehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni egutuhonia mirimu yothe ya mehia mirimu ya mehia magwiciranĩria ũru maguthugundanĩra ũru ona magwĩkana maũndũ matagĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũhonia tondũ nĩ aingĩra. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwĩrĩgĩte kwaria wega-rĩ, meciria maku na me thĩinĩ wa hekarũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku-rĩ merĩgĩte gwĩciria wega-rĩ, ngoro ĩno yakwa ĩrĩgĩte gũthugunda wega-rĩ, ngoro ĩno yakwa-rĩ ĩrĩgĩte gũthugunda wega-rĩ, Mwathani arogocwo. Mwiri uyu wakwa wĩrĩgĩte gũkenia Ngai-rĩ, mwiri uyu wakwa ndĩwerekagĩrio kwa ngoma. Ngai ruta mwiri uyu wakwa gwa Saitani. Ngai nĩ arute mwiri uyu waku kwa ndaimono. Nĩ ũtungatĩte Saitani ihinda inene na ndarĩ irĩhi rĩake nĩ mwaki wa tene na tene. Nĩ ũrutĩte wĩra wa ndaimono kahinda karaihu na wĩra wa Ngai no ũgwetereire nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tiga gwĩtĩkĩra kũrutithia mwĩrĩ ũyũ wĩra wa ndaimono na ũĩ wega no ũrutithie wĩra wa Ngai na irĩhi rĩho. Irĩhi rĩa wĩra wa ndaimono ũmenye nĩ gĩkuũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Ĩno nĩyo hekarũ nene ĩrĩa tũngĩthaitha Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai oke arutũrũre thoko ciĩ gĩko thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Oke arutũrũre thoko njũru moko-inĩ maitũ tondũ moko maitũ nĩ ma mbaara. Oke arutũrũre ndũnyũ magũrũ-inĩ maitũ tondũ tũthiaga itindo-inĩ iria itagĩrĩire.
Gai tuhonokie. Tuhonokie mwadhani. Gai ruturura kerea keoru zeini yewitu. Ruturura kerea getagere ira zeini yewitu. Todone toina mere ira daimono ihida iraihu. Totiko osidheti ya wera waku mwadhani. Noku madage kaineno na idharere gai. Nego teithi ya wera waku. Nego osidhi ya wera waku. Demo dhuri, demo tumia, demo anakia, demo iretu. Nego osidhi ya wera waku. We gai waiguro dhama kagagoko dheno waga dhama kamatuini. Mesiri ya makuwa matolete mesiri eti ya oru. Goro yakwe tolete dhugudete maudoma waganu. Moko makuwa matole maitete kame. Maguru makuwa matolete maigirete maruga ine manye boine ili itagere ire. Oguo hekalwe no ya mwiriwe wakwa neithatu na neithahu. Moko makuwa na mana lutaido. Sia zigino ya kwa magogona ine matagire ire. Uwa moko makuwa ne madhahu. Lulimiru wa kwa rotike na garo wala giyo maudu maulu. Gayo kanegedho otozele liye hekalu eno. Oko rutululewe dia nogori ulewe zini wa hekalu ine ya mere itu. Mereno niwe zia ganyoba ineshi ya umaraya. Mereno niwe zia ganyoba ineshi ya gono oragori. Mereno niwe zia ganyoba ineshi ya hoi wa mehi ya nano. Nate ne hekalo yaku. Eno ti hekalo zelu ne hekalo enageko. None todo wadha kame ya Jesu Kristo. Muro wa gayole ya weigoro muno. Eno hekalo nego zelio. Nitha kame ya leraite kire. Mudhara faigoro. Eno hekalo nego zelio. Nitha kame ya leraite kire. Mudhanya farigisi. Netodo wagodha bia mireno. Na hekalo eno ya gai. Muro na mwale wa idha witu. Tuwila guwane mahande kwa mireno ito ne hekalo ya gai. Okirara mwiri yoyo waku mudhulio ne hekalo ya gai. Ndage kokirea mwiri yoyo ena guo. Motumia. Okirara mwiri yosi waku ne hekalo ya gai. Kayo higao igete hagithe do igete ya mwiri ini yosi waku. Kayo menoro igete hagithe do igete ya mwiri ini yosi waku. Noso kia ugi yo hena ni yate mwiri yosi waku ne hekalo ya gai. Mwadhani arogosho. Adoa gai. Toroiga mire no ito ne hekalo ya gai. Kae totoineta madhani ikomi magai. Kae totasume keirio na mireno. Kae totadharanetio na mireno. Kae totaiketa maudume magigio na mireno. Akire Jesu Kristo otothabia na atothere. Na atotherie. Nigetha mireno ekinya nile gokoro ya hekalo ya gai. Nigetha mireno egashire gokoro ya hekalo ya gai. Mwana kero iga mwili usi waku ne hekalo ya gai. Tarora. Idoiri ya wekirete zini wa hekalo ineo ya gai. Fagishi ya wekirete mwere yonyuetele. Dawaisi ya siya kurefi yonyuetele. Ulela adu. Noke era kirede mwere yosia waku ne hekalo ya gai. Mwadha ni ya rogo osho. Mere no ito netigete gotuweka hekalo ya gai. Netodo netome tukaneti ya na maudumadhi. No negotuweka hekalo ya ole ole hinya. Negotuweka hekalo ya gai wito. Tuete kira gudhabio na gudhelio alio na leitha witu. Dage kaineno na idharele. Inye dugata na gobosi ya wera wagai. Ete kira imere nwedhelio. Ona nye jigwe na ajete kira mwereo yodhelio. Nigedho na agiluta wila agiuga mwereo wako wane hekalo ya agai. Kwa loro wago kaga kameni. Kaa uruo wode. Kwa loro wago kaga ohiga. Kwa loro wago kaga lumena. Kwa loro wago kaga ludhoro. Kwa loro wago kaga okoro kuwa abesa. Kwa loro wago kaga umaraya. Igoro rekadu tera wila neko igana tithero. Eno ne hekalo ya agai. Umudhe odoge lutero wa wila. Weto wa hekalo ya agai. Todoro hore ya wede ini waku. Uhana roho wa agui. Iria itahe kaga mataheko igasoka igasokera mataheko masio. Gayaro ototaithia alio na reitha wito. Todoro ginyo nagikeno nekiagete mere ineno. Oto kemetaga hekalo ya agai. Hekalo ya gai ne dheru, gai wito ne mudheru, gai wito ne muehokeku, gai wito dadage kokea mawaganu, gai wito dadage kokea mehia, gai wito dadage mesiri ya madhoku, gai wito dadage madhugudo mawara, gai wito dadage nyamukano. Mereno wito negeza tuweke hekalo ya gai, nekurafatara niya wedo zaini ya wito, nekurafatara niya urumwe zaini ya wito, nekurafatara niya dheru,
wakwaga mehia mawaganu athe theinie bitu theino wale twarea Jesu we mutumio yomwiri waku ni hekalo ya Ngai na haha njoheo inigithiti ho igaga miano githiti ho igaga Ngai ciaku cia mihianano nikigia tumotukanie hekalo ya Ngai no ho iwa mihianano mwathani erogocwo muno Ngai witoro tuteithia Ngai witoro tulirikana tutige uira wa maheni ate mireno itu ni hekalo ya Ngai mireno itu ni hekalo ya Ngai na niyo yumagaraga igathii ho ine wa mihianano niyo yumagaraga igathii magongona ine matagireire niyo yumagaraga igathii megithi niyo yumagaraga igathii njohi ine na turio kou njohi ine no turoiga miuru yakwa ni hekalo ya Ngai iyo ti hekalo ya Ngai ni hekalo ya Saitani na niyo Jesu arungie murango ine akiringa ringa aruturore kiria gikuo thiinie wa hekalo ya Ngai kiria gikuo kiuru kia hekalo ya Ngai gikiritwo kuo ni ngoma Jesu ni ekuruturura ni tondu ni ari hinya Jesu ni ekuruturura ni tondu ni ari uhoti ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ritwa ria Ngai witu rirogocwo mirino itu titheru ni hekalo ya Ngai no tutireka kuringana na utheru wa Ngai tutireka kuringana na uthingu wa Ngai tutireka kuringana na uria iguru rirenda iguru ria hekalo ino ya Ngai tureka kuringana na uria turenda tureka kuringana na uria tucireire tureka kuringana na kwiriria kwa mwiri na kwenda kwaguo tugeka kuringana na kwiriria kwa meciria mathuku tugeka kuringana na kwiriria kwa mathugunda moru ma ngoro citu Ngai ni atuteithie tutaukwo ni hekalo ya Ngai ni kuuga atia Jesu aruthiriirie hekalo iria yakitwo na moko ma thinjeri Ngai iria yakitwo na moko ma Farisai na andiki marua ya muritwo ikigongona kia Ngai akiruthiriria kiona kuria nikuo kuramuritwo gugatuwo nyumba ya ihoero no riu andu aya ni mamigarura na ni mamicenjia mametua ngurunga ya tunyani Ngai ni atuiguirire tha ona ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ririkana nĩ mĩkuĩre mũtharaba-inĩ na nĩyo yamũrĩtwo ĩ hekalo ya Ngai no thutha wa gũkuĩrwo na gũitĩrwo thakame mĩĩrĩ ĩno itũ tũkamĩgarũra ĩgatuĩka itumĩro rĩa maũndũ ma ndaimono ĩgatuĩka thito ya maũndũ ma Saitani mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtuĩkĩte thito ya mawaganu ma Saitani gwethwo hoi wa mĩhianano we naguo mwĩrĩ-inĩ waku gwethwo ũmaraya wĩ mwĩrĩ-inĩ waku gwethwo ũici wĩ mwĩrĩ-inĩ waku gwethwo rũmena rwĩ mwĩrĩ-inĩ waku ũguo mwĩrĩ waku ti hekalo ya Ngai nĩ thito ya wĩra wa ndaimono nĩ thito ya wĩra wa Saitani nĩ thito ya wĩra wa ũrĩa mũũru Ngai nĩ akũrute thito-inĩ ya mawaganu akũingĩrie ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke complete hekalo ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ arokũrathima Ngai witũ arokũririkana Ngai witũ arogũtoranĩria Ngai witũ arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ reke mĩĩrĩ ĩno ĩtige gũtuĩka thito ya wara wa Saitani wara wa Saitani ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku ũhinga wa Saitani ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku waganu wa mĩthemba yothe ũigĩte mwĩrĩ-inĩ waku ũguo mwĩrĩ waku nĩ thito ya wara wa ngoma no nĩ ũrarũgama mbere ya andũ ũkoiga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kaĩ mũtakĩũĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalo ya Ngai no yaku ndakwĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ menya nĩ thito ya ngoma tondũ gwethwo rũmena rwĩ thito-inĩ yaku gwethwo rũthũro rwĩ mwĩrĩ-inĩ waku gwethwo ũiru wĩ mwĩrĩ-inĩ waku ũguo ũigĩire ngoma mathaga make mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wĩtigithũkanie na thito ya ndaimono wĩtigithũkanie na wara wa ngoma nĩgetha ũhote gũtungata Ngai nĩgetha ũhote kwaria kiugo kĩa Ngai no kiuga nĩ hekalo ya Ngai ĩkorwo biũ nĩ hekalo ya Ngai ndiũĩ kana nĩ mwaigua inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tũgũthiĩ na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai Ngai witũ amũrathime thank you
kiriria inama tu na mumenye na koro ati kigogona nikio kintaga andu aria nene na aria nini yuko boine wameya nagia kago Bye.
sia meia de musukani aqui o gare de amaruta o cowboy de mabate ururi vale a memória toba gwikiria hanini na tugakigosa ngai witu amurathime na mwike wega ni twataukuo ni uhoro wa hekaru ya mwiri uyu ni hekaru ya ngai nowe umetwite thito ya ngoma we umetwite thito ya saitani we umetwite thito ya mawaganu ugakorwo kanega korwo digiteka hekaru ya ngai mwathani aroto igwirira tha ngai witu aroto ririkana ngai witu aroto hotanira ngai witu aroto rana hamwe na ithwi na ngai witu arotheria mirino itu itwike titheru hekaru yake kuna ikubio thingu ikubio theru ikyeherie giko giothe thini wa ritwa ria Jesu mwathani arogoso muno ngai ni tondu ni urithana ni uri hinya ngai ni tondu wi mwihokeku ti theru miri no itu ni hekaru yaku no saitani ni ametwite thito ya maundu make ni twaregana na wara wothe wa saitani uyu tutikithitie waganu wara uyu tutikithitie miri no itu maundu moru ni tukuithitio maundu marito ni daimono no ni twameyaura rucini ruru thini wari twaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru ni twathenga waganu ine mwathani ni twathenga ohi ngai ni ngai ni twathenga uraganine ni twoimoho ine wa mihianano ni twatigana na gucumikira indo ciene Jehova tuthambie tuthere ni twataukuo hekaru ino ni yaku no saitani ametwite thito yake akamikuithia maundu make mothe moru Jehova ngai tuigwirire tha ni ndagutia we munene wa nene ni ndakwambararia we ngai mwene thayu we ngai mwene riri ni ndagutugiria we ngai mwene hinya wiyo tacenjagia na wiyo tagarurukaga ni ndakunenehia muno ni twerireria miri ino itu titheru twike hekaru yaku kuna one twike hekaru yaku theru tutigithukanie na wara wothe wa daimono tutigithukanie na mibango yothe ya saitani tutigithukanie na uru wothe uri saitani aikagereria na thagereria mere ine no itu thini wale twale ya Jesu twakararia saitani na mawira make mothe twakararia saitani na nduma ciake twakararia saitani na mawira make uge wake wothe ne twauiterera thi twae
Tauba ishoki ria roho motheru. Tuwaya kigo kia gai. Gere idhie mireno na kemetogorie. Zeino ware toalea Jesu. Na todo gaiwe gai. Todo gaiwe muehokeku. Nedako abarari ya mono. Nedako gosha mono. Nedako nanehi ya mono. Nedako enyiheli ya mono. We gai uikari ile getegeo ziguna giotheru. Weo dhama kagagoko uzeguwe za noga dhama kamatwine. Leto walea kunelele hinya. We Jesu moro wa gai ulea weiguru mono. Dona iguwe zena na dona ya tigera. Kuhigira zeni ya wahe kalu inea gai. Kuruturu la leo ze medagi ya kuo. Aliwa the mareda nagiria kuo. Aliwa the mana dhogara nagira kuo. Do na iguwa zena kumaruturura. Do na iguwa zena kongaura ni ya meza siyao. Do na iguwa zena kuhuruja besa siyao. Do na iguwa zena kuhigole la boli siyao na adutura siyao. Dago te ya muna wega iwa iguru. Niure lalu te ila nyoba ya dhogu wa uira. Ate nyobeno nea awa. Eno nyoba nea gai. Eno nehe karo ya gai. Nane nyoba ya ihoero. Nyumba yakwa ni nyumba ya ihoero. No inyue mumetuete guruga ya tunyani. Inyue mumetuete guruga ya isi. Mumetuete guruga ya ohiga. Mumetuete guruga ya romena. Mumetuete guruga ya rothoro. Mumetuete guruga ya hoi wa mehia nano. Oke rutoro la ido isi osio le kuo. Nalele ya walu toro lile maodomaya. Sio jena idhua na itumumu. Sio le ike igira zeini wa hekaru. Ale the Maria Roma Kigera Zini Waekaro, no the Ogetuekawako Mahonia, Nalea Toke get to one Nilanekuahonanio, Nahekaro Neaso Corea Atalie, Luebolua Toria Loke Gera Lumina Loasiana, Sikuga Hosanna Gozera, Hosanna Corazimo Nevemoroa Daudi, Afarisaina de Kimaruana de Jerigae, Makira Calionero Vosa Loasiana, Marequera Tadikeria, Cayo. Tego keigua ole asia na iranere da ikoiga na weo kimori ya kae mutadhomete madeko na kae mutamenyete ole ya madeko moigete ate tonwe ineto asia na nehe kumaru gosa luo toria tonwe ineto atuana nehe kumaru eboruo hotani nanero eboruo gosi lole ya roa gireire hoguo tonwe ineto agege henaro eboru lea roa gireire neto anyi Nyiha mono mwadhani neto anyiha mono gai wito toge wadha idhawete kere totuweke gawera ine waku totuweke siya nawera ine waku negedha nemeine isi sito siumerwe baru otoria halwe baru realu wagire ire luagogote idhia weho sana moro wa Daudi weho sana oiguro mono nedako ina mirena dage kaineno na idhanire netodo walwe baru Toria, Lulia Vekeri Tonuine Toa Gege, Lulia Vekeri Tonuine Toa Siana, Afarisai Makira Rakuo, Handeki Maroa Makira Rakuo, Adejeri Gai Makira Rakuo, Netodoa Luebo, Lulia Vaineiro Nesiana, Marequera di Kereria, Huigurea Siana Iran Nerera, Naveo Kemera Motidomete, Hona Motio Ewazo, Hulia Muetuaga Nemoe, Hona Motio. E madeko maria mwetuaga ni muthomaga mumenye ni kwandiketwo tonwa ine twa gege tonwa ine twa ciana ni hakoi marwebo lwebo ruo torania lwebo ruo hotani lwebo ruo rugoco rwega luria rwagireire ngai ikira lwebo ruria rwagireire ni meine citu ikira lwebo ruria rwagireire ni meine roro rwakwa ikira otungato Wagere ira lo meino loro lo akwa Todo ne wa aruto lo la Zogoro le atura zogora nagana saitani Zeini wa muere inio yo akwa Ne wa atika gotue kazi to Ya maodo mada imono Ne dako abarali ya muna we gai wa iguru Ne dako nene hiya muna mure izi muega Ne dako nene hiya muna jesu krisu We muro wa gai ole ya we iguru muna Uwe o zamaka gazeno yode Honoga zamaka matuine
donatorio ne adejeligai, donatorio ne adekimaroa, donatorio ne avarisai, donatorio ne area malare doño, honare malare zocomatina gotoria, wabereria bara nao, gotirio no mora kuorotire, nedago te amono, gotirio no mora kuareirie, waharagania besa siao, gotirio roire igago ikerie, waharagania meza siao, gotirio roire mote akogode, gotirio rakuorotire na kerageake, todo ne maleta okiro, mekorea gotagereire, makeruta vero rea tagereire, gai wakwa mwadhani wakwa, todo marare kego gona ine, makeruta mawena matage kogosithia, nedakwe nyihiria mono, we mudhamaki wa dhamaki, we mwene dhayo, we mwene liri, we oho tanaga, we oikareire getegeo dhigu, nedakwa bararia mono, jeso muro wa gai olea weiguro mono, we odhamaka gazena noga dhamaka matuine, leto ale akune idheru, leto ale akune lele hinya, leto ale akune leho tanaga, we hoke kuwodhe ne waku, dhayo ne waku, honaliri ne waku, logosho ne waku, lwebaruero ne waku, lule alurainiru lwa negege, narule oleli ya farisai, nade kimarua, kai matadhomete, idarele muadhani, tulirikana na oto tora nerie. Negeza kiro gana inegeke. Todo ni olu tororeta kerea kere kuwa kiolu. Ni olu tororeta kerea geta kogosi dhagia. To inarue bolu atoria. Togosa ya gayole yawe. Narugosa lore ya ruagere ire. Leto wale akulero togera. Leto wale akulero naneha. Nedako wa barali ya muno. Wemu reithi wa reithi. Wemu dhejeli wa dhejeli. Wemu eneliri. Wemu eneohotani. We mwene dhayo, wene we gai, utoragia bara siya dhoko, utoragia bara siya mesie, we utoragia bara siya ikuo, nedako enyihelia, nedako abararia, nedako nenehia, nedoiga we motugi, nedoiga we muega, leto ale akulero neneha, we gai hamwe nani, we gai hamwe nado waku, ekerarwe bolwega, luatuga toyo muadhani, zeno yoze ya aragaliwa lue borwega lue namutarare ko mwega otugata mwega we namutarare ko mwega todo ne kwandikitwo mahinda maithiriro kanitha ni ugakorwo na hinya kuri uria wakiambiriria ngagutia muno ngai ni todo cio jene ikuhona ithua ne iguthie itumu ne ikuhingo kama itho merimo ne iguthenga thiinie wandu ni todo ni watheria kigongona leto ale akulero togera leto ale akulero neneha we Jesu mudhamaki wa dhamaki we ataigua gathithi kuriokia ria makuete we ataigua gathena kuhingura bati maya simaitho we waiguire hinya wegaya kuma isoreine cia nguo yaku gogikorwo ni mwari wa Ifuraimu wathinikite miaka 12 hinyo kiingira mwiriine wake rwimboro wega ruogoci logoso lore ya lwa gereire loke ingira thini wa kanua gake akiuga ne nyonete mwathani ne hutetie mwathani ne hutetie guo ciake liulero ria kwa ne ria tuma atumia ya mari na mathina liulero ria ne ri gutuma maruo mao ne meguthira thini wa retwa ria ngai the ngai morio na ngai roho mutheru aya mohetwo cioho cia daimono ne ikuo hoka ikunda ciothe caitani yohete andu aku kigongona ine ni ndacituanga thiini wa rĩtwa ria ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru we wĩgocithagia na mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18 agakuithio ihu rĩtaraciarwo ihu rĩa mũthuthuma wamũrũthĩrĩria ũkĩringwo nĩ tha ringwo nĩ tha kanitha-inĩ
uyu higwane tha kigongona ine wone uri makuithetio mirimo wone uri makuithetio maundo marito ho tondo ni watheria kigongona giki mwathani ni wathengia wedi wedia nohori ni okomahania na ni ugwika wega ni ndakwambararia ngai wa iguru hona uyu wa mwaurire murimo wake waihuria muthuthuma handiki marwa makenegena afarisai makenegena athenjeri ngai makiuga ukagai mithenya itandatu ya wira nigetha muhonagio yo ndwagiri undu wakuga ni tondu wewe ngai nawe ukimera mandiko ni moigite mundu angikorwo na ndigiri yake gwa irima muthenya wa thabato ndangeigua thina kumiruta ino ni ndigiri ya mucii itorite yohetwo ni daimono miaka ikumi na enana huyu ni mwari wa Iburahimu huyu ni mundu wa nyumba itu na ni agwite irima ria murimo miaka ikumi na enana ni ndamuruta irima-ini riri ria murimo uyu thiini wa ritwa ria Jesu muru wa ngai uria wi iguru muno wi uthamakaga gukaga ungi ugithamaka we waragia gukaga ungi gucokeria ni ndakwinyihiria muno ni kuri andu mohetwo ni daimono miaka miingi ndagika-ini ino na ithaa riri tondu kiungano ni giathera tondu kigongona ni giathera gutiramakania ni mekuma ruo-ini ruru ni mekuma thina-ini uyu ni mekuma kioho-ini giki thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ni wega muthamaki ugithii na njira wathiaga ugikaga wega ugitungana na Bartimaeus ndwaiguire thina Bartimaeus gukwanirira Jesu muru wa Daudi Jesu muru wa ngai uria wi iguru muno wi ahinguranaga maitho nawe ukirugama ukimuria ukwenda ngwike atia agigucokeria icokia ihoreru ngwenda njoke kuona we mwathani uyu andu aya maundu maria merirĩirie ni mamamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ awamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa mũndũ arenda nĩ agwete kĩgongona-inĩ na amũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩno ĩyothe ũrĩa mũndũ erirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ awamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ hinya wa matu-inĩ ũyũ warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ waku ngai wĩgocithie naguo wĩonanie naguo wĩtĩithie naguo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiugo gĩaku mwathani kĩrotĩĩo thĩ yothe ũrwambarario thĩ yothe nĩ thengio Jesu wĩũtũraga muoyo nĩ ndakũnenehia wĩ ũrang'aũranirie indo thĩinĩ wa hekarũ we wang'aũrania waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ we wang'aũrania mehia we wang'aũrania ũhinga nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia we wang'aũrania maũndũ mothe ma caitani thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ gĩathera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrwothamaka ũrwothamaka mwene thayũ ũrwothamaka mwene riri thamaka mwene hinya thamaka roho wa ngai onekana hinya wa ngai wonekane riri wa ngai wonekane andũ aku mahonio matherio na mohorwo harĩa magũrũkĩte ndaimono cio gũrũki ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru arĩa mohetwo nĩ kansa gũtiramakania marwarĩte mĩaka ĩigana kĩgongona nĩ gĩathera ndatha kansa ĩno ĩingĩre kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru arĩa mohetwo nĩ diabetes gũtiramakania ĩmohete mĩaka ĩigana we warĩ na mwarĩ wa Iburahimu ũkĩmuohora mũthenya wa thabatũ ũtũhete hinya na wathani moko-inĩ maya
maya maitu ne damo hora daigereria mirimu yothe mirimu ya mezeba yothe ne dame kararia ne dami ugereria ne dame reka ne damo hora zeine wale tuare ya gaize gaimorio na gairo homodheru hale ya male madhivitare ne damu ohora doiga mohone hale ya mewa medieta mage kuopereso ni mire yao doiga mahone gotira makania merimu ele ya malu walete dama neana na korewe kai todo dole zizi hoke gosithia dole zena hoge kodo muega korea woka hotigaga we kodo wakwe gosithia leto ale akurelo togera wewe gai hamwana idwe wewe gai hinya vitu wewe gai gekeno gitu wewe gai we mwagereru maodo inamothe neda kwa bararia mono neda gotea mono neda kogosa mono halia meri reirie mwiri oyo wakwa mwoyo oyo wakwa nigetha maotaburage tore otoraga mwoyo negwaria mugambo waku thino yothe kuria guothe okwenda thie ninguthie kuria guothe okondoma ninguthie na ndiethie okirine itahunjetie thino thino waretwa aria Jesu muri wa Ngai uria we iguru muno muthamaki mwene riri mwene thayo mwene hinya wiogocagwo matu-ini ni ciumbe inya iria i muoyo na athuri aria mirongo iri na ana ni ndakuinamirira ni ndakugoca tunwe-ini twa araika matoretie rugoco rwa kuga guthera niwe we muru wa Ngai uria we iguru muno we muru wa Daudi tunwe-ini twa athuri aria mirongo iri na ana matoretie rwimbo guthera kurathimwo niwe we muru wa Daudi muru wa Ngai uria we iguru muno Danieli akiuga kuria matu-ini kwi Ngai wikaga maundu ni njui kuri undu ugwika iguru riakwa iguru ria athuri aya iguru ria atumia aya iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi kuri undu ugwika wigocithie ni ndakuinamirira muno nidakwambararia muno nidagutia muno nidakugoca muno we Ngai mwene tha we Ngai mwene thayu we Ngai mwene gikeno we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ kĩhinya gĩtĩ kĩrĩ riri gĩtĩ kĩtheru gũkĩra riũa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Waganu waigera itura rya Sodomu Ngai akiuga ni akondo itura rya Sodomu Waganu waigera itura rya Sodomu Ngai akiuga ni akondo itura rya Sodomu Umai kwithare mutioke twithare ninonera kakondo umai mwithare umai mwithare mutioke twithare Dino neroka kono umai mwedhare Kaya kilaroti umai naienya Nadoa nyobaya kuyone Sodomu nikuhia Kaya kilaroti umai naienya Nadoa nyobaya kuyone Sodomu nikuhia Umai mwedhare Otioke twedhare Dino neroka kono umai mwedhare Mwedhare, otioke twedhare Dino neroka kono umai mwedhare Ma che caeco, umai narua
na ienya mutike hure umai mwithare mutioke twithare dinone roka kono umai mwithare umai mwithare mutioke twithare dinone roka kono umai mwithare raya kiraroti winando akiruku kadoni akuna atatu mere medare raya kiraroti Wenando agegoku, kadoni akuna rataku mere medare. Umai mwithare, mutioke twithare, dinone roka kono umai mwithare. Umai mwithare, mutioke twithare, dinone roka kono umai mwithare. Sodomu na Gomora Adoni narata Marega gwetekia Makeni na nerio na Sodomu na Gomora Umai mwithare Mutioke twithare Dinone roka kono Umai mwithare Umai mwithare Mutioke twithare Dinone roka kono Umai mwithare Roti diethaire Kereke swari, gatora kare kanini na gatio noiro. Roti ndetharire, kereke ile swari, gatora kare kanini na gatio noiro. Umai mwithare, mutioke twithare, dinone roka kono umai mwithare. Umai mwithare, mutioke twithare, dinone roka kono Mwedare Kere tege adeno Neke ligande ilo Uge waje omaga Ido garo lukaga Kere tege adeno Nekeri ganeiro Uge wa Jehova Gai dugaru rukaga Umai mwithare Mutioke twithare Dinone roka kono Umai mwithare Umai mwithare Mutioke twithare Dinone roka kono Umai mwithare Umai mwithare Mutioke twithare Dinone roka kono umai mwithare mutioke twithare dinone roka kono umai mwithare Bwana asifiwe sana Hallelujah. Gai witu amurathime na amwike wega. Ariu na ari aithe witu. Gai amwike wega na mwitikie ati ihoya riria twahoya. Twahoya na twathererio kigongona, twamurirwo kigongona ni Gai. Na sio ithua, sio je itumumu ni ciahonio. Aria mohetwo ni daimono ni mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngietwo Bishop John Githire na turanyitanira nawe thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathaini. Njathaini umite na Kiambu uguka umire haria Kiambu bypass woe ngari cia Ruiru umere makuigire stage ya Ngomongo barabara ria yumite bypass kwambata uguo Kiambu East uke uiguo Theophilus Church. Ngai witu akurathime na agwike wega no woe tutukutuku hau na tukurehe naguo umite mwena wa Thika ugiuka umire Githurai 45 ukire mwena wa Githurai 44 wakira mwena wa Githurai 44 ni ukuona handu hetukari tu tunini
tuk-tuk, ngari cia mitheba yothe, umere woka jathaini, kana Ngomongo, mwena wa Theophilus Church, na wi karibu sana. Mwathani arogocwo. Oho, ungikorwo umite na Nairobi, ni kuri andu mageraga ya Zimmerman, ungiuka Zimmerman, ungioya ngari cia Githurai 44, umire stage ya maguta, ni ukuoya tuk-tuk hau, umire kurehe jathaini kana Ngomongo, thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church. Ngai witu akurathime na agwike wega. Muthenya wa Sunday ni ndiramenya ngakorwo ndiri guku na no tukanyitanira hamwe nawe na tungatiri aria angi tugakorwo nao ni tugakorwo na Pastor Luce Joki wa Mwaura ni tugakorwo na Pastor Catherine wa Mboi Gituku acio ni tukanyitanira nao muthenya wa Sunday na members aria othe tugakorwo nao thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church. Na andu aria othe hete appointment mugagikinya tene tondu twarikia service ni ngona mundu umwe kuomwe kuringana na uria kiriko gitu nawe gitarie. Ngai witu akurathime na agwike wega. Ni ndakena ni tondu wa ihinda riri no ngikorwo wi hau na no wende kuhonoka ugathutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo ni nii ndoka mbere yaku ndi mundu mwihia, ndi muthuri, ndi mutumia, ndi mwanake, ndi mwiritu, ndi mwana munyinyi. Honokia, hotithia gukumbura guku thi nawe ukanyumbura iguru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndanengena na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya metikira kuhonoka na aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Makure Mwathani umarute gikuini. Na tondu kigongona ni githeria na ni kiamure. Aria mekuingira mari ohe mohore. Aria mekuingira makienda kuhonoka ni mamukire uhonokio. Aria mekuingira makienda kuhonio ni mamukire uhonio. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Na waya mahonoka ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amarute na mathomithie maundu maria me thiini muno mohoro wa thamaki wa Ngai. Ngai witu aromureithia, Ngai witu aromutungata, Ngai witu aromuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai andike maritwa manyu ibuku-ini ria kiririkano na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ngai witu amurathime muno, Ngai witu amuturie muno. Oho muririkane ni turi na mahoya ma mweri ithatu kuria kanitha-ini witu wa Kawangware. Mucemanio uria tutunganaga wa kiambiriria kia mweri ni tugiaga na mahoya. Kiria tutendaga ni mwitio, kiria tutendaga ni nguthi. Twendaga andu mekwinyihiria Ngai, andu mekwambararia Ngai, andu mekugoca Ngai, andu matekwenda gutiiwo ni andu, andu matekwenda kwambarario ni andu, andu mekwenda kuinamirira Ngai na kugoca Ngai. Woka utitikanitie ni ukaurwo kiria utitikanitie. Woka wohetwo ni ukohorwo menyororo wewe kuohete. Woka wi murwaru hinya wa kuhonania urekagiririo ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu akurathime na agwike wega na Ngai witu agutoranirie. Na turanyitanire nawe ndi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itaura ria jathaini na ni turakena ni tondu wa gukorwo tukinyitanira nawe utungata-ini uyu wa ruci-ini mahoya-ini ma ruci-ini. Tuthii uria Roho wa Ngai egututeithia na uria Roho wa Ngai egutwatha. Oho ni ndimwiriire uhoro wa mahoya tugukorwo namo ma bururi. Ni tugũikara thi tũcire na Reverend Lecho nigetha tũmenye tũkwambĩrĩria rĩ ũhoro wa mahoya ma bururi na tũmenye tũkũmekĩra mũthenya ũrĩkũ nigetha thikũ itikae kũhĩngĩcana. Mwathani arogocwo mũno, Mwathani amũrathime mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndamũtiga oho moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngari ũrĩa twĩhokeire kĩgongona gitũ gĩa Githurai 44. Nĩwe wĩkuo, nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai wĩra ũrĩa nengeretwo nĩ Ngai arute kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndungata ya Ngai, niĩ ndikwaria mũno na ndikwenda gũgĩtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni. Njuge nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime, arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũrathime. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, twetigithũkania na mĩtino yothe
yothe ya Saitani, twetigithukania na mbara ciothe cia Saitani, twaiga ithuĩ tũrĩ ahotani na nĩ tũgũtũũra muoyo. Arutia magongona mũrothinĩkana, ahoia mahoya moru mũrothinĩkana, ithuĩ tũrĩ arũgamia nĩ wega wa Ngai, na nĩ tũthereirio kĩgongona nĩ Ngai, na nĩ tũgũtobora nĩ tondũ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o hau ũrĩa mbararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa nyũmba yaku, igũrũ rĩa ciana ciaku, igũrũ rĩa andũ aku othe, na oho ndaria kĩrathimo, igũrũ rĩa biacara yaku, na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo, kũrĩ andũ othe marutaga sacrifice, kũrĩ andũ othe marutaga sadaka, kũrĩ andũ othe marutaga 10% matekũringĩrĩrio, Ngai amũrathime. Na ngacokia ngatho, kũrĩ arĩa othe marutaga mwena-inĩ wa paybill number, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na amũhotanĩre mũno. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, tondũ ũrutĩte paybill number-inĩ 41981, ũrutaga account-inĩ ya kanitha direct. Na mbeca cia akaunti-inĩ itihana ciĩ thimũ-inĩ, nĩ igaĩkaga cia akaunti-inĩ na ikabangĩkĩra wega, nĩ tondũ hatirĩ ũhinga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. Ndũkĩre mũndũ ũcio mũkĩriganĩtie. Tuonane rĩu ningĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop witũ John Gĩthirĩ wa Ndingũri, kuma thaa igĩrĩ nginya thaa inya. Tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na amwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Bye bye. Yeah.